Aikari a Kabuku wandi-ini ya Wangu Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kururungana mucii kwa Kiharu Murang'a gukenerera mwako wa nyumba thutha wa iria yariho kuhiana gutuika muhu. Mwene nyumba ino agitariria matiruka ma muthuriwe kuona atigiirwo atari nginya nguo cia kwihumba. Nyumba ni yakihaire nake Ngai arateithia migambo iria ndahoire. Nyumba yakwa mwathani yagithondekwo na ndirathondeka nyumba te. Nyumba ino ri okire haha akihituka akiumire kuria akiumite agitungana na arata akiguthithio kanyamu oka guku kamwaki akiari gakinyita nguo ciake ciothe tugatiake nginya ruthingo ikigwata ciothe guku tugithindikana na mwaki tukihoria no ndamage yothe ni agekekire no riu katagekeirwo mason. Nake Helen Wambui uria ni muka wa Murang'a na matiganite miaka 25 mihituku aroka o akihunduka na mucii thutha wa gukunyirwo kamuhu ati ni kurakirwo nyumba. Nyumba kihiari uyu ni twatiganite nake ta miaka 25 mithiru 25 ngiuma guko ciana ciari nini biu ndona ciana ni kwaga githomo ngimweherera thino wa ikaro giki Jamleck ni ariukirie kioneki kirakuite tondu mutumia wake toguo maigua gweta matigaita miaka 25 mithiru no ni undu wa giko kia Jamleck ni rahutirio na twarikia kumwariria aretikira gucoka mucii. Nyumba ino ya Rumuinya irakirwo ni uria wari mumbunge wa Kigumo Jamleck Kamau uria uritie andu aria mari na uhoti magateithagiriria aria matari na mahinya. Ritana riakwa kuri atongoria aitu kaunti ya Murang'a kana andu a wendi mwega rekeire mu tukahinga maitho to nginya tugeciria horo wa siasa ni atuteithia andu aitu ria tuona andu aitu mena thina na tuwa nyumba ona mathina mangi maingi mekuo government na school fees age horo wa thibitari na kadhalika we Ngai akurathimite agakuhe kamukanya kanini ri geria uteithie uri ungihota guteithia wakiigwa kamuhu wangunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.